Ndeto yake hani ati ciana ithatu na muciari umwe ni marikitie gute mioyo yao thutha wa ituika ria tiri kuhubaniria mici itatu mwena wa Kiganjo Gitugi gicigo-ini mbunge kia Mathioya. Mihango ya guthikuria handu na mahiu maria mathikitwo ni tiri no irathie na mbere. Akenya mwena Facebook mwena uria wa comment section makorirwo makihinya family ici na Naomi Muriu akauga God have mercy on us, na Lucy Ndung'u akauga God remember mercy, na Ann Muturi akauga so sad, na John Wairimu akauga turehemu Mungu, na Margaret Joki akauga gai mimi silali, Mungu nilindia watoto wangu na my mom, tukumbuke sisi wote twakuhoya Ngai ndugatunine ringi na mai. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngimenyithia kila mundu ungikorwo wi handu haria uramenya ati no kugituika ria tiri mukorwo mugithama, na ungikorwo na family uramenya no ikorwo ikihobanirio ni tiri handu ukorwo ukimerethera niko getha makorwo makiehera mwena ucio ungikorwo na mutino. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngikuheana gitio kinene ukorwo gi subscribe thini wa YouTube channel ino.